ngari ĩno ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Mwiki ĩhũrĩte athi ĩgũthiaga Nairobi town rĩrĩa mũtino ũyũ wonekire mathaa ma kĩroko. Ngari ĩno ĩrĩa nĩ ya Mwiki Sacco ĩgũire hakuhĩ na mũkawa mũnene wa Blue Springs barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thika. No ona kũhana ũguo gũtirĩ mũndũ ũkuire, no arĩa magurarire nĩ mateng'eririo thibitarĩ. Makiaria na Kameme TV, umwe wa arĩa mauma ngari-inĩ ĩyo na arĩa meyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka nĩ maugire atĩ ngari ĩno nĩ ĩgũteng'erete mũno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndereba gũte mwerekera na ngari ĩyo yagaragara. Ngari ĩno yuma speed kuma kũrĩa Mũrĩmo yarucira control harĩa Kĩanda. Yaruci control ndereba ageria kũng'ang'ana nayo kũringana na ũrĩa andũ arĩa mauma thĩinĩ magũtwĩraga rĩ. Yahĩngĩcwo nĩ personal handũ harĩkũ. Ĩkwendaga kũingĩra service yahĩngĩcwo yaokera highway. Ũkinya harĩa yaruci control yakoma nĩguo yathi gũkomera ibati rĩrĩkũ. Ibati rĩrĩa mwena ũrĩa. Na mwena ũcio ũngĩ wa barabara ĩyo thutha wa ndagĩka nini mũtino ũngĩ woneka. Ũũ nĩ thutha wa ndereba ũrĩa ũkwĩroragĩra mũtino ũcio ũrĩa ũkoretwo ũhanĩkĩte ateire mwerekera na agũtha ngari ĩrĩa yuma mbere wake, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtino wa ngari ingĩ ithatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.